wenda gũthia tondũ meho agĩreciria harĩ o kaũndũ hihi arahanĩra kana atĩa pastor? Na ndimui mathaa maitũ nĩ matũtengeretie o mũno tondũ wa mbere nĩhagĩire kathirĩka rũcinĩ rĩu nakuo gũkũ ningĩ gwakorwo kwĩrĩ na andũ aingĩ mũno megũkĩrutagĩrwo mĩĩrĩ na mahĩtũkire, ũguo rĩu nĩ kuma haha kwambĩrĩria gũtengerania na mathaa nĩgetha tũhote kũrikaba marĩa mahĩtana ithuĩ no ithuĩ tũkũmathondeka koguo tũtikapanic na tũtikaigue thĩna nĩtũgũthiĩ tũrikabĩte kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia na tondũ ndikwenda kũrĩa marĩ kwenda gwĩka mũtungatĩri Ndegwa Bull nĩgetha kuma hau atũtwarithie ũrĩa wothe tũgũthiĩ na atũtarĩrie mĩthiĩre. Karibu sana mchungaji. Murega. Yesu Kristo. Magani ya rogosho. Amen. Jitao Pastor Ndegwa Bull ndiye nitaraga ndi part ya muciĩ ũyũ. Pastor Sa murata wakwa mũno na nĩtũteithanagia maũndũ maingĩ mũno kwenda oguoya Ngai atũhe hinya wa kũũmĩrĩria na wa gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na nĩ ũndũ wa mathaa tũtigwĩka maũndũ maingĩ na tũtikwaria maũndũ maingĩ kei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai witũ wa gũtũmenyera na wa gũtwenda. Tũgũgũtĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha ona ihinda rĩrĩ kwĩna kĩeha na maũndũ maritũ we ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twĩnaguo mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jehova ona thĩ ĩtanombwo no wao wĩna nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩkomĩti moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ we wĩtagwo ithe wa kũũmanĩrĩria guothe. Twahoya wega waku, twahoya thayũ waku, twahoya hinya waku na twahoya kĩheo kĩa Roho waku mũtheru kĩroge hamwe na ithuĩ Ngai witũ. Twahoya na bamĩrĩ ĩno Mwathani, twambĩrĩrie na mami witũ na arĩa angĩ othe maciaranĩirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ciana cia mũciĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ atĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũtũma ũrutĩke wega Ngai, nĩ kũmahe hinya ihinda rĩrĩ maragũbatara mũno Mwathani. Twagĩtiganĩria maũndũ mothe moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgũtwara hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtũmenyerera na tũtingĩra session ĩyo ĩngĩ Mwathani ya kuona ũrĩa ũtũtigĩte our brother. Twahoya Ngai witũ tũhe ũmĩrĩru Mwathani ona ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ tũĩ mothe nĩ makwagĩrĩra. Twamaneana moko-inĩ maku na thabarĩ itũ Ngai tũgĩcoka na mũciĩ twameneana moko-inĩ maku arĩa othe tũgũkorwo nao mabara-inĩ Mwathani twahoya na ikakuma tũgitĩre. Twagũcokeria ngatho tondũ twĩrũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Itanacokeria chairman nĩ ũndũ wa mathaa maitũ mwĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene mũno twakorwo mũkĩtwĩra na tũtikũgĩa na tũkũba nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũgũthiĩra harĩa ha maĩ na nĩ ngwĩciria tũngiuma na thutha nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũtigwo na thutha. Koguo twathiĩ kanitha-inĩ wa Catholic Gathĩnja gĩtagwo atĩa gĩtũrũ gĩkĩ St. Anne's. Koguo ũngĩgugu pin kana ũrio nĩ mũndũ no kumĩra agugu St. Anne's Catholic Gathĩnja nĩkuo twathiĩ. Tũtikũgĩa na stopover tondũ mathaa nĩ mathiĩte itiguo na Ngai witũ amũrathime. Ngwenda gũcokeria chairman
tuguthira haria arata mambiririe tukurigia tunane immediate family members arata mambiririe tuthiete tugani tuigirite ngari-ini citu twambie kumuvu twi hamwe tugukinya aria mena mbathi na mwitikire twarikio na ihenya tuthi tuigire mbathi na tukorwo tugithie na mbeu turia kumurathima koguo gucokia chairman haha atutongorira rwimbo rumwe na chairman gwiciria twarwambiriria haha tuthiete uguo tukurigia na family kaya murathima asante sana hapo mfano iko hesawa basi ni kule murango na nigetha twakina tukina family tutumanyitire ile okukurira akagiria rire tondu aracaka mundu wa twakina family kurira ndigio nigetha tutumanyitirira na nitukire na tukaindire haria riko family hali Mola,
Berada.